Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa July, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩ na ngathĩti ya The Standard, mbica nene mũno ya Charles Owino ũrĩa wamũrĩtwo rĩu gũtuĩka koigi kana mwaria wa thirikari. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩraikarĩirwo nĩ Isaac Mwao, na nĩ kuga nĩ ahũrũrĩtwo madaraka kana nĩ agĩthamĩtio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ agatwarwo mwena ũngĩ wa gĩthirikari. Thirikari ĩkoragwo ĩ njariĩ. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka ũhoro wa troubled past, atĩ ũyũ ngumo yake ti njega, he maũndũ aneka, maũndũ manakorwo me ma ngarari na maũndũ ma thigithigi. Mbere arĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi, na gũkũ nĩ kuokaga gũtetera nginya maũndũ marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩteterwo, maũndũ ũrona biũ maya nĩ maũndũ ma ũregenyũku kana nĩ maũndũ matabatiĩ, nĩ maũndũ ona mataringaine na watho. Owino okaga kũmatetera hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩũndũ kĩa Gen Zs, okaga gũtetera maũndũ marĩa mothe tuonire magĩkwo nĩ borithi. Nĩ ũkũririkana mwendia wa mask wokire akĩrathwo mũtwe? Nĩ ũkũririkana kaũndũ kau? Owino nĩtokĩte kuga mũndũ ũcio nĩwe watũma arathwo, koguo ũcio rĩu nĩwe ũtuĩtwo koigi kana mwaria wa gĩthirikari. Rũgano rwa page 1 ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga varsity fees reality check for Ruto. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria nĩ ĩkoiga ũhoro wa ũma wĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa President William Ruto rĩgiĩ gĩthomo kĩa university. President nĩ aroigire atĩ model ya ũheani wa mbeca cia gĩthomo gĩa university nĩ ĩgũcenjio, atĩ nĩgetha mũrutwo wothe wakorwo akĩingĩra college kana university, rĩu tiga ũrĩa kũratuĩkaga atĩ kũrĩ arutwo amwe maronaga mena wĩhoti, atĩ mũrutwo wothe nĩ arĩkoragwo akĩheo mbeca nĩ thirikari. No haha hena ciũria. President agĩtũtaria ndeto ĩno aroigire atĩ ona maya nĩ maũndũ merĩkĩtie gũkorwo kũrĩa bunge, hakagĩa na ciũria nyingĩ. Ona kĩũria kĩmwe kĩroerio haha kana kĩreyumĩria, mbeca cikuma kũririkana HELB ona ndĩaheirwo mbeca iria ciothe ĩretĩtie thĩinĩ wa budget. Metĩtie makĩria ma ciringi birioni 114, magĩcoka kũnyihĩrio mbeca icio na ciringi birioni 58. Tayari HELB nĩ ĩreyaria, makoiga ũrĩa kũhana ona tũtirahota gũteithia arutwo arĩa moimĩte bamĩrĩ thĩni arĩa marabatara ũteithio. HELB nĩ biringi ĩrahuha ĩkoiga tũhinyĩrĩrĩkĩire biũ kĩmbeca, ona tũtirahota gũteithia. Tayari ũrĩa gũikaire matirahota gũteithia arutwo, no president aroiga rĩu mũrutwo wothe arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari. Gũkagĩa ciũria, mbeca ici cigũkiuma kũ, na maũndũ mangĩ me hau me ciũria, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarie ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga "Why Allies Want Gachagua to Run". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ũhotani mũnene wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Olkalau. Gũtirĩ nganja gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩokire kwagagia thirikari na gĩkĩagagia President William Ruto na aruna ake na njĩra nene mũno. No ngathĩti ĩno ĩraiga ũhotani ũyũ wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Karau no ũtũmĩte njatũkano ikoretwo ciĩho hithahithe we thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩngĩ, na nĩkĩo andũ amwe arĩa makoragwo makwanĩire na Rigathĩ wa Gachagua maroiga rĩu kĩama ti kĩngĩ, kĩama kĩrĩa kĩiyũkĩtio mũno gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ kĩama kĩa DCP. Kaũndũ gaka kahota gũcokia thigithigi citũire ho gatagatĩ ga ciama iria cirĩ thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro, na kaũndũ gaka nĩ karatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno atĩ kaũndũ gaka ga kĩama gĩkĩ kĩa DCP kũhotana kũrĩa mwena wa Karau nĩ gatũmĩte andũ amwe mwambie kuga ĩhĩ kĩama gitũ rĩu nĩkĩo kĩraiguĩkana. Kaũndũ kau kahota gũkorwo gagĩcokia thigithigi iratũire ho harĩa mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, Charles Owino, mũndũ tene warĩ kĩonereria kĩa rũnano na rũng'athia rwa borithi, rĩu nĩ amũrĩtwo nĩ President William Ruto ta mwaria wa gĩthirikari. No ũyũ nĩ ũndũ kana ũyũ nĩ mũndũ ũroka akuĩte mĩrigo ĩrĩa ĩtagwo mĩrigo ya njoherera. Nĩ mũndũ wĩna mbĩgĩga ciande-inĩ ciake. Mũndũ ũyũ nĩwe watetagĩra njũragano cia Gen Zs hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs moigĩte maũndũ matirathiĩ wega na makoimĩra barabara-inĩ. Nĩ ũkũririkana borithi nĩ mekĩte maũndũ me magigi makĩng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩyo ya Gen Z, ona makĩoneka borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku, na mũndũ ũyũ nĩwe wokaga gũtetera maũndũ marĩa monekaga wega ti maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩteterwo. Ona nĩ ageragia gũtetera borithi nĩ ũndũ wa kũraga Albert Ojwang ũrĩa wanyitĩtwo na agacoka akarehwo mburugutu akoragĩrwo borithi ya Central Station hĩndĩ ĩrĩa mwendia wa mask wetagwo Kariuki nake athire akĩrathwo mũtwe nĩ mũborithi. Owino nĩwe wateng'erete TV-inĩ gũtetera njũragano ĩno, athiĩte gũtetera njangiri ĩno yoragĩte mwendia ũyũ wa mask, na akĩgeria kuonania atĩ Kariuki nĩ tawe warĩ na mahĩtia, na akoiga atĩ Kariuki nĩ etĩte mũborithi kana akamũikia kiugo kĩritũ. Ona nĩ athiaga na mbere akoiga atĩ mũborithi nĩ mũndũ nĩ akinyire handũ akĩremwo nĩ kũmĩrĩria maũndũ macio erĩtwo nĩ Kariuki, na Kariuki nĩkĩo arathirwo mũtwe. No hihi ngathĩti ĩno ĩroiga nokĩo mũndũ ũyũ athurĩtwo gũgĩtuĩka mwaria wa gĩthirikari? Nĩ kũrĩ andũ maroiga ũyũ nĩ mũndũ ũtetigagĩra maũndũ marĩa kana ndangĩtigĩra gũtetera. Maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtetera, gũtirĩ ũndũ angĩremwo nĩ gũtetera, nĩ ũkaga gũtetera nginya maũndũ marĩa ma andũ arĩa angĩ mangĩgĩkorwo makĩigua thoni gũtetera. Ũyũ ndakoragwo na thoni cia gũtetera maũndũ ta macio, na ngathĩti ĩrorĩga no ĩkorwo nĩkĩo amũrĩtwo gũgĩkorwo arĩ mwaria wa gĩthirikari. No gũtiratuĩka gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa Owino akahota kũiguithia Kenya akĩaria maũndũ marĩa angĩgĩkorwo akĩaria megiĩ gũtetera thirikari kana ona gũtetera mĩtaratara ya thirikari. Gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa akahota kũiguithia Akenya atĩ ũyũ araria ena wendi mwega. Gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ekũhota kũiguithia Akenya atĩ maũndũ marĩa mothe arĩkoragwo akĩaria araria maũndũ marĩa me mama. Akenya na njĩra nguhĩ nĩ marĩkoragwo na nganja nyingĩ mũno na kiugo kĩrĩa gĩothe Owino arĩkoragwo akĩaria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anaria hau kabere. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwamũrwo kwa Charles Owino ta mwaria wa gĩthirikari nĩ ũndũ ũtuthũrĩte debate hiũ na gũkagĩa na ciũria kana ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩiguithia andũ na gũtwarithia andũ na njĩra ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ njĩra ya ũtheri na waraganu. Owino ararĩ kwa ministry ya ICT no rĩu nĩ ahaicĩtio ngathĩ o nginya wabici-inĩ ya president, nĩ kuga nĩ acoka kĩmũrĩ-inĩ kĩnene kĩgiĩ maũndũ ma waria na ũkinyanĩria thutha wa gũkorwo arĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi. Gũkũ gwa borithi nĩ kũndũ athũkirie rĩtwa nĩ hĩndĩ ciothe gũteng'era gũtetagĩra nginya maũndũ marĩa makoragwo makĩoneka wega biũ atĩ nĩ mawaganu kana maũndũ marĩa mangĩtwo ma ũregenyũku wa borithi. Borithi nĩ matũire kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũire morotetwo nĩ ũndũ wa maũndũ matabatiĩ, maũndũ ta megiĩ ũhũthĩri wa hinya wa ũnyamũ, maũndũ ma kuoneka makĩhehenja andũ na kuonjia andũ, na maũndũ ma extrajudicial killing kana maũndũ ma njũragano. Andũ othe rĩu nĩ megũgĩcokia meciria maũndũ-inĩ marĩa Owino anakorwo akĩaria hau kabere rĩu agĩtua mwaria wa gĩthirikari, na mamwe nĩ maũndũ aragia me ma kũgegania, rĩmwe aragia maũndũ megũkũgegia oro nawe. Hĩndĩ ya maandamano ma Gen Zs, Owino ũyũ nĩonekaga akĩnyita mbaru ũhoro wa borithi kũhehenja andũ wega, ona hĩndĩ ĩrĩa borithi meragwo atĩ nĩ mekĩte ciugo cia ciĩko cia njũragano, ũyũ no ahanyũkaga gũkorwo akĩmatetera. Ona Owino ũyũ nĩwe wokĩte kũgathĩrĩria Kipchumba Murkomen hĩndĩ ĩrĩa Murkomen oigĩte atĩ andũ mahũrwo rithathi na mahũrwo rithathi cia kĩũrago, shoot to kill. Hĩndĩ ya Kipchumba Murkomen oigĩte maũndũ maya atĩ borithi no mahũre andũ rithathi morage, o ũyũ Owino nowe wokĩte gũtetera maũndũ maya mothe akiugaga Kipchumba Murkomen ũguo araria araria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Owe Owino ũyũ nĩ ahanyũkĩte gũtetera mũborithi woragĩte mwendia wa mask wĩtagwo Kariũki. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wathĩtwo mũtwe gũkũ Nairobi na akĩũragwo gũtarĩ ũndũ oro na ũmwe onekete agĩka. Ũyũ ti mũndũ warĩ na matharaita, ti mũndũ warĩ maandamano-inĩ, nĩ mũndũ wahanyũkĩte hĩndĩ ĩno kwarĩ na ũru gũkorwo akĩendia tũmaski twake nĩgetha emathĩre, na mũndũ ũcio nĩonekanire wega akĩrathwo nĩ mũborithi, mũborithi atathoretio, na mũndũ ũcio nĩacokire gũkua. Owino akĩhanyũka gũtetera mũragani ũcio wa borithi. Owino ona nĩonekanire akĩgeria kuga atĩ mũborithi ũyũ mũrathani nĩ ta atarĩ na mahĩtia, atĩ nĩ kiugo ĩkĩtio kiugo gĩa kĩrumi nĩ mũndũ ũyũ wa mwendia wa mask, atĩ na nĩ marakara aremetwo nĩ kũhingĩrĩria na nĩkĩo acokire kũratha mũndũ ũcio mũtwe. Rĩu ũyũ nĩwe ũkĩhetwo wĩra wa gũtuĩka koigi wa gĩthirikari. Haha nĩ andũ megũgĩkorwo magĩcũthia mũno, handũ haha andũ nĩ megũcũthia mũno, na nĩ andũ nĩ megũcũthia nĩgetha mone ũrĩa hegũgĩkorwo agĩikara, tondũ thaa ici ũguo thirikari ya President William Ruto nĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩte ngumo, nĩ thirikari yũkĩrĩirwo mũno, na ũririkane Akenya nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa borithi gũthiĩ na mbere kũhehenja andũ gũtarĩ gĩtũmi kĩiganu. Koguo kaũndũ gaka no karĩkorwo gakĩmũrĩkwo nĩgetha Owino onekane gũthiĩ na mbere na kũruta mĩario ĩhana atĩa. Oho Akenya nĩ andũ makinyĩte handũ ha kũrakara nĩ kũigua maũndũ maingĩ matirathiĩ wega. Ũngĩũria Akenya mũthenya wa ũmũthĩ, mena mang'ũrĩ nĩ kũigua thirikari ketararũmbũiya maũndũ marĩa makoretwo makĩmathinĩkania, maũndũ ta ma ngarama nene ya mũtũrĩre. Andũ othe nĩ maroiga Owino athurĩtwo nĩgetha acokerere mĩtugo yake mĩthũku ya gũtetera maũndũ nginya marĩa monekaga nĩ maũndũ ma ũregenyũku, maũndũ ma thoni, maũndũ matangĩhota gũtetera. Nĩ kũrĩ andũ marahanyũka makoiga nĩkĩo athurĩtwo nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa ekaga ma ũteteri nginya wa maũndũ marĩa matagĩrĩire, na atetagĩra maũndũ maya atekũbucia kana atekuna maitho. Nĩkĩo arori a ndeto maroiga atĩ wamũrani wa Owino ti wamũrani wa ũkinyanĩru, ti ũndũ ũroretwo maũndũ marĩa metagwo ũkinyanĩru kana maũndũ ma merit, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wamũrani wa gĩũteti. Owino ũyũ oimĩte gwa borithi akarũgame gavana kũrĩa mwena wa Siaya, athiĩ kũrĩa Siaya nĩ acokire kuonio ndogo na ahotwo nĩ acokire gũcoka thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. No nake Profesa Macharia Munene aroiga atĩ Owino amũrĩtwo tondũ gũtetera thirikari kana agĩtetera thirikari we ndendaga kũmenya ũndũ ũngĩ, oka nĩ gũtetera thirikari amĩtetagĩra atekwenda kũmenya ũndũ ũngĩ, na akoiga ũyũ nĩ mũndũ nginya ũngĩka maũndũ ridiculous kana ũngĩka maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Gĩtĩ gĩkĩ gĩake kĩrarĩ kĩa Isaac Mwaura ũrĩa ũhanĩte tarĩ gũcukia acukĩtio ngathĩ. Macharia Munene aroiga Mwaura nĩ bata wake ũrathirire nĩkĩo areheririo thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ, tondũ atĩ ona ũrĩa Mwaura aroigaga Akenya nĩ marakinyaga handũ makaremwo nĩ kũmwĩtĩkia. Rũrũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno Ya The Standard, thirikari nĩ yamũrĩte Owino ta koigi kana mwaria wa gĩthirikari. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti-inĩ, mbica cia CCTV rĩu nĩ cionanĩtie maheni mothe borithi marageragia kana makoretwo makĩgeria kũhenania ũhoro-inĩ wa njũragano, gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa kumbũkĩte nĩ kũragwo kana gũkamenyeka nĩ kũragwo oragirwo. No oragirwo nĩ nyamũ cia andũ arĩa maonekaga me thĩinĩ wa thero ya Central Police Station. Maũndũ maya mothe nĩ maheanĩirwo ũma na makaigwo theri-inĩ nĩ mbica cia CCTV. Borithi nĩ makoretwo kana nĩ makoretwo makĩhenania ũrĩa Ojwang atĩ atwarĩtwo Mbagathi Hospital, na moigaga atĩ mamũtwarĩte e muoyo nĩgetha akarigitwo. Maya mothe nĩ maheni. Ojwang aingĩrire thero ĩno e muoyo, nĩwe wetwarĩte na magũrũ make, ndonekage na thĩna, no thero ĩno acokire kũrutwo oragĩtwo. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa borithi kuga mamũteng'eragia thibitarĩ ya Mbagathi atĩ nĩgetha akarigitwo gĩkonanio nĩ kĩũndũ kĩa maheni. Borithi ona makĩruta maheni maya gũkoneka nĩ marathiĩ na mbere na kwĩhĩngĩca. Kũrĩ Juni 8 mwaka wa 2025, kĩndũ ta thaa 7:21 cia ũtukũ, borithi ana nĩ maroneka makĩruta Ojwang na maramũruta e mũkuũ thero. Nĩ kũroneka wega mũndũ ũcio ũrarutwo thero ndaroneka akĩrutwo e muoyo. No nĩ moigaga atĩ ndarĩ mũkuũ, atĩ hĩndĩ ĩyo mamũrutaga arĩ muoyo, no warora mũkuĩre wa Ojwang nĩ ũrona nĩ maheni, mũndũ ũcio ndarĩ muoyo. Ũrĩa akuĩtwo nĩ kũronania mũndũ ũcio arĩ mũkuũ. Borithi aya marĩ ana nĩ mamũnyitĩte moko, arĩa angĩ makanyita magũrũ, o mũndũ akanyita either guoko kana akanyita kũgũrũ. No mũtwe wa Ojwang nĩ wagoete biũ, ũkainama biũ hĩndĩ ĩyo akuĩtwo njĩra ya kũnyitwo moko na magũrũ gũcurũrio ũguo. No mũtwe wake ũgagĩkorwo ũgoete mũno na thutha hakuhĩ ahutie thĩ. Ũcio nĩ mũigĩre wa mũtwe wa mũndũ ũtarĩ muoyo. Ojwang gũkoneka arĩ mũkuũ hĩndĩ ĩno akĩrutwo thero ĩno, gũtirĩ nganja ciĩho warora mũkuĩre wake na warora mũtwe wake ũrĩa ũgoete. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩa maheni hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na kuga atĩ makĩmũruta arĩ muoyo. Makinya mũrango-inĩ wa gũka rĩu haha nja wa thero, haha rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thero, kamũrango kau gakorwo ge gaceke na borithi ana makuanĩire mwĩrĩ matingĩiganĩrire. Koguo borithi erĩ nĩ maroneka makĩehera, na borithi erĩ haha gũkoneka makĩgucania Ojwang ta mũrigo mamũnyitĩte magũrũ. Magacoka makoneka rĩu ningĩ nĩ mamũnyita moko, na hĩndĩ oro ĩno ningĩ maramũgucia ona Ojwang haha no aroneka mũndũ ũyũ ndarĩ muoyo, tondũ mũtwe wake no ũroneka ũgwĩte, mũtwe wake no ũroneka ũgoete ũrĩa ngũtarĩirie. Ngari ya borithi thĩinĩ wa mbica ici cia CCTV nĩ ĩroneka ĩgĩcoka na thutha ĩgakinya nginya mũrango-inĩ wa thero, mũrango-inĩ wa borithi, na borithi magacoka makamuoyanĩra, makamũnyuguta ta mũrigo wa ngũ na ngari ĩno ya Land Cruiser, makamũikia na gũkũ thutha. Kawaida mũndũ e mwĩhĩre nĩ hakoragwo na mĩtũkĩ ya kũmanyũkia thibitarĩ kana hihi ona gũkĩgeria kũmũhe kĩrĩa gĩtagwo first aid nĩgetha mũndũ ũyũ kuonekane kana no ahonokio muoyo. No borithi, tondũ nĩ moĩ Ojwang nĩ arĩkĩtie gũkua, nĩ maroneka gũtirĩ ihenya marĩ narĩo, nĩ mamũikia ngari-inĩ. Borithi aya rĩu arĩa manyitanĩire hamwe na OCS ũrĩa warĩ wa Central Police Station wĩtagwo Samson Taram, nĩ maroneka makĩamba gũikara hau kũrĩa regeca kwarangia kĩndũ ta ndagĩka 3 matarĩ na ihenya, na thutha borithi erĩ makaingĩra ngari-inĩ manyitanĩire na ndereba wa borithi ũrĩa wametereire ngari-inĩ. Koguo borithi aya atatũ makoneka nĩ maingĩra ngari-inĩ na ngari ĩgacoka gũkũra, ngari ĩgathiĩ. Video ĩno nĩ ĩronania wega borithi atandatũ mathiũrũrũkĩirie ngari ĩno ya borithi. Ngari ĩno yacokire kuma kũrĩa Central Police Station kĩndũ ta thaa 7:26. Gũtirĩ abithaa waikarire na gũkũ buti mwĩrĩ wa Ojwang waigĩtwo. Othe aya atatũ ndoiga maikarire harĩa mbere, harĩa ha ndereba. Ngari yoima thutha wa ndagĩka ta 1 kũrĩ thaa 7:27, Taram nĩ aroneka akĩgeithia andũ erĩ arĩa nao maroimĩra mbica-inĩ matarĩ na uniform cia borithi. Agacoka agathiĩ kando agetirania na bodi yandĩkĩtwo maũndũ ma speed limit. Ĩno nĩ bodi ĩigĩtwo hakuhĩ na matuthi me hau. Agacoka akaria na borithi angĩ na mararia kĩndũ ta ndagĩka 3. Mũborithi ũngĩ wĩna kĩgoti kĩritũ kĩa heho kĩrĩa gĩtagwo gĩ trench coat nĩ aroneka akĩingĩra thĩinĩ wa borithi na agacoka akoima na kamũtũngi ka maĩ, agaita maĩ macio stairs-inĩ cia kũingĩra gũkũ borithi. We OCS ũyũ ngũgwetete agacoka thĩinĩ na agathiĩ akarũgama harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thero, harĩa holding area, harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thero, hau nĩho aroneka akĩrũgama. Maĩ maya gũkoneka maitagwo ma gũthambia thakame, na mũborithi ũyũ wĩna kĩgoti gĩkĩ ndoiga kĩritũ nĩ araria na angĩ atatũ, magacoka othe makaingĩra borithi thĩinĩ harĩa korido-inĩ ya thero. Naho hĩndĩ ĩyo nĩ haroneka mũndũrũme wĩna kĩburana kĩa ngobia kĩhundi, kĩburana kĩa ngobia kĩirũ, na hĩndĩ ĩno nĩ kĩndũ thaa 7:36. Mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ o nginya thero harĩa Ojwang arutĩtwo, akoima na kĩdasta na agoka ahurĩte mũkarara o kuma harĩa mũthia-inĩ, agoka ahurĩte na mwĩnyogondo nginya haha mbere, no ndarahura ĩrĩ straight line, tondũ no korwo thakame nayo yahuragwo na ndĩakĩitĩkaga ĩrĩ straight line. Na kamera thutha nĩ ironania wega mũtaranda wa ũigũ o ũrĩa dasta ĩgũkaga ĩkĩhuraga. O rĩngĩ gũkoneka Ĩno nĩ thakame ĩrĩa Ojwang okire agĩitaga, yokaga ĩhurĩtwo. Mũndũrũme ũyũ ahura thakame ĩyo nĩ aracoka agacokia kĩdasta na akoneka acokereria mũriũngo wake. Nĩ aroneka akĩriũngariũnga nja wa thero, koguo arahura agacoka agacokia dasta agathiĩ na mbere na mũriũngo wake hau nja wa thero. Nĩ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa IPOA nĩ rwetirie CCTV cia kuma kũrĩa Mbagathi Hospital gũkũ gwacoka gũtuĩka atĩ Ojwang nĩ kwatwarĩtwo. Borithi arĩa matwarire Ojwang gũkũ Mbagathi makinyire thaa 7:35, na nĩ ndoiga othe marĩ atatũ, othe atatũ nĩ maroneka magĩkinya kũrĩa thibitarĩ ya Mbagathi kĩndũ ta thaa inyanya ĩtigarĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithano. Makinya ona matiraingĩria Ojwang thibitarĩ ihenya ũrĩa mũngĩka hĩndĩ ĩrĩa mwena mũndũ mwĩhĩre na mũndũ ũyũ akorwo e muoyo. Makoragwo makiuga e muoyo, no mwena mũndũ mũrwaru, mũndũ mwĩhĩre, tondũ nĩ aranĩka ũrĩa akuĩtwo nĩ mũndũ mwĩhĩre, mũngĩkorwo mwena ihenya rĩa kũmũingĩria nĩgetha arigitwo. Aya makinya matironeka mena ihenya ta rĩrĩ. Maraingĩra marĩ oika korido-inĩ ya thibitarĩ na makoneka makĩaria wega kahora matarĩ na ihenya. Borithi aya maroneka mena uniform ĩrĩa ya borithi ya kawaida ya blue, ũcio ũngĩ nake aroneka ena uniform ĩrĩa ĩtagwo ya Jungle Police uniform. Ĩno ĩkoragwo ĩhana tarĩ ya kĩjeshi, ĩkoragwo ya marangi, ĩyo yetagwo ya Jungle, ĩyo nĩyo ehumbĩte. Thutha-inĩ borithi aya mena uniform makoneka nĩ moyaga stretcher magathiĩ matindĩkĩte ũyũ wa kĩjango uniform amoimĩte thutha na aramoima thutha akĩaragia na thimũ. Magacoka ngari-inĩ o harĩa mwĩrĩ wa Ojwang ũkĩrĩ, makoyanĩra Ojwang nĩ mũritũ, koguo gaka nĩ kaũndũ karoya ta ndagĩka 2, magakorwo ningĩ nĩ mamũigĩrĩra karĩrĩ-inĩ gaka, no bado ona mamũigĩrĩra karĩrĩ-inĩ matikũhanyũka kũingĩria mũndũ ũyũ thibitarĩ ũrĩa kawaida mũngĩgĩka angĩkorwo nĩ mamwĩna mũndũ mwĩ muoyo na mũndũ nĩ mwĩhĩre. Koguo maramũigĩrĩra karĩrĩ gaka, magaikara o hau nja Ojwang arĩ o karĩrĩ-inĩ gaka, na maraikara haha ta ndagĩka 23. Nĩ megũikaranga ndagĩka 23 mwĩrĩ wa Ojwang ũrĩ o karĩrĩ-inĩ. O rĩngĩ ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ nĩ moĩ thibitarĩ mathiaga na ũndũ wa mĩnyonyo, nĩ mamenyaga Ojwang ona makĩmũtwara thibitarĩ nĩ marĩkĩtie kũmũraga. Maikara mũno makoneka nĩ matindĩka karĩrĩ, magakaingĩria thibitarĩ thĩinĩ harĩa hetagwo ha casualty, magacoka magaikaranga hau hanini, maikaranga o ningĩ magacoka gũtindĩka karĩrĩ magakaruta nja wa thibitarĩ. Nĩ maingĩria mwĩrĩ kana nĩ maingĩria Ojwang nginya harĩa thibitarĩ harĩa ha casualty, magaikaranga. Rĩu ningĩ nĩ makoneka maikaranga hau nĩ matindĩka karĩrĩ, ningĩ nĩ makaruta nja wa thibitarĩ, makoya mwĩrĩ magacokia ngari-inĩ, na ngari ĩgacoka ĩgakũra ikoima thibitarĩ kĩndũ thaa 8:15. Ojwang gũtirĩ nganja ciĩho nĩ kũragwo oragirwo, abangĩirwo ũrĩa ekũragwo na acokire kũragwo na njĩra ya ruo nene mũno. Ũyũ nĩ mũndũ kũroneka kũringana na maũndũ maya ndatarĩria ma thakame ĩrĩa okire agĩitaga, nĩ mũndũ wahũrĩtwo akahũrwo ihũra rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩũrago. Koguo maya mothe nĩ maũndũ maroneka ũragani wa mũbango. Nĩ ngũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ thutha wa ndagĩka nyinyi. Na rĩu o rĩngĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkaiguithanĩria nĩgetha makorwo makĩrũgamia mũndũ ũmwe ũrĩa ũgagĩkorwo nĩ ũkang'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No akoiga atĩ ũrĩa ũgagĩkorwo agĩthurwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, no nginya mũndũ ũcio agagĩkorwo akĩonania namba iria angĩhota gũcokanĩrĩria, atĩ mũndũ agagĩkorwo agĩthurwo kũringana na namba cia kura iria angĩhota gũcokanĩrĩria. We Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ ahotete gũcokanĩrĩria kura ihingĩte mirioni 8 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga atĩ nĩwe wĩna mweke mwega mũno wa kũng'ethana na President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027, na akoiga science ya maũndũ ma siasa ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ tondũ maya nĩ maũndũ ma numbers, gĩthurano gĩticindanagwo na ũndũ ũngĩ, maũndũ maya mangĩ ma gĩthomo na macio mangĩ nĩ maũndũ ma njoherera, numbers nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene na kĩndũ kĩa mbere. Gachagua nĩ aroigĩte ũthuthuria wĩtagwo wa scientific no mwega, no ũhoro wothe wa gĩsiasa ũthiragĩra harĩ namba iria mũndũ angĩhota gũcokanĩrĩria, tondũ ũtarĩ na namba ona ũkorwo ũkĩrwo atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte na njĩra ĩhana atĩa ndũngĩgĩthurĩka. We nĩ aroiga ena kura mirioni 3.8, ici nĩ kura iria ciaikĩirie William Ruto mwaka-inĩ wa 2022. O nĩ aroiga ena kura mirioni 1.2, ici nĩ iria Raila ahetwo mwaka wa 2022, akoiga icio nĩ ahotete gũcokanĩrĩria mwena wake. No aroiga nĩ harĩ andũ ta mirioni 1.6 makinyĩtie gũikia kura na matiaikirie kura mwaka-inĩ wa 2022, agataranĩria kura icio. Gachagua no aroiga atĩ ta mwena wa South Rift kĩama gĩake kĩa DCP no gĩgagĩkorwo gĩkĩgĩa nuthu ya kura iria ciothe igagĩikio. Ũhoro wa Olkarau, Gachagua nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩtuĩte itua rĩmwe, na akoiga atĩ ona tiga nĩ mbara ciatuthũrirwo andũ makĩremwo nĩ gũthiĩ gũikia kura. Olkarau kũngĩ oimĩrire 98% ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura handũ ha gĩkĩro gĩa 57% arĩa macokire kwĩyumĩria. Gachagua nĩ aroigaga kũrĩa mwena wa Karau andũ maikirie o kura mathaa ma rũcinĩ tu, tondũ mathaa macio kuma mathaa ma thaa thita cia mĩaraho, njangiri nĩ ciacokire kũrekererio na andũ matiahotire gũkorwo magĩikia kura rĩngĩ. Koguo namba ici ti ciothe tũrona. Nĩ andũ arĩa moimĩrĩte rũcinĩ rwa tene gũkorwo magĩikia kura. No aroigaga atĩ Karau nĩ onanĩtie ũheani wa mbeca ti kĩndũ gĩgatũma andũ mathure thirikari mwaka wa 2027. Nĩ aroiga atĩ thirikari kũrĩa mwena wa Karau yahũthĩrire ciringi 1.5 bilioni na nĩ yeranĩire project cia makĩria ma ciringi 14 bilioni. Gachagua nĩ erĩte aruna ake thĩinĩ wa United kana mũng'ethanĩro ũrĩa wĩ hamwe atĩ o mũndũ nĩwe agakorwo agĩcokanĩrĩria kura ciake nĩgetha magacoka gũcituranĩra magĩthura ũmwe wao kũng'ethanĩra na William Ruto. Na koiga hĩndĩ ĩyo yakinya o mũndũ nĩ akĩndwo aigĩrĩre namba ciake metha-inĩ. No we nĩ aracoka akoiga atĩ aruna ake mangĩkahota kũmũiguithia atĩ tiwe ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩũrũkia bendera ya mũng'ethanĩro, atĩ we nĩ akanyita mbaru mũndũ ũrĩa ũgagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩwe waneo bendera ĩno ya mũng'ethanĩro. Kũngĩ nakuo, mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Fred Matiang'i mena seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna, ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ maracemanĩtie mũthenya wa ira. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania kĩanjĩrĩria kĩa ngwatanĩro ĩretwo Western Alliance. Mũcemanio ũrarĩ wabici-inĩ cia Matiang'i kũrĩa mwena wa Karen na nĩ ũrarehete hamwe MPs 12 a mwena wa Sifuna na Matiang'i. Kũratuĩka atĩ nĩ mĩbango yao mambĩrĩirie kwarĩra. No Matiang'i akĩaria thutha-inĩ nĩ aroigĩte atĩ maracemanĩtie gũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa megũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mũng'ethanĩro wĩ wothe ũnyitanĩte hinya. No nake Sifuna ndanaria mũno, no gũcoka aragacokire aragathĩka ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake akiuga timu nĩ ĩmwe na timu ĩyo nĩ ĩtĩkanĩirie atĩ President William Ruto arathiĩ tamu ĩmwe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, ngucanĩrio cia kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ici nĩ ngucanĩrio ironeka nĩ ihiũhĩte kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngwatanĩro ya President William Ruto na gĩcigo gĩkĩ nĩ ngwatanĩro ĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ. Mount Kenya, ũririkane, nĩyo yarĩ hinya mũnene wa William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2022. Ona gũtirĩ nganja cikoragwo ciĩho, ũhotani wa President William Ruto woimire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ 87% ya kura ciothe ciaikĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kura yarĩ ya President William Ruto. No gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcokete gĩkang'ũrĩkio nĩ president na nĩ kĩroneka kamĩ kĩmũhutatĩire na maũndũ mahota gũka na korwo me maritũ mũno kũrĩ President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No na kũrĩ ũguo, nĩ kũrĩ na kĩũria gĩa kana president no ahote gũcokia ngumo na uge wake ũrĩa arĩ naguo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga president no eke maũndũ ma gũcokia ngumo yake, no nĩ kũrĩ arĩa maroiga atĩ kĩrĩma nĩ kĩehereire president na kĩrĩma gĩkwehera nĩ hinya mũno kĩmũcokerere. Strategy gũkĩrĩ ũguo kũratuĩka nĩ nyingĩ, no strategy ĩmwe kũroneka nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo gĩkĩ kĩrenda gwatũranio njatũ igĩrĩ. Mũbango haha nĩ gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha gũkorwo kwĩna Mount Kenya East na gĩcigo kĩrĩa ningĩ gĩgwĩtwo Mount Kenya West. Ĩno nĩ ndereti ĩratindĩkwo mũno nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno na president, nĩ ĩratindĩkwo mũno nĩ ta mũndũ wĩtagwo Minister Geoffrey Ruku. Nĩ kũratuĩka mũbango nĩ gũtigĩrĩra atĩ kura cia Mount Kenya itigathiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe nĩgetha hinya wa kĩrĩma ũcoke gũtuĩka nĩ wathira. Koguo mũbango nĩ gũtigĩrĩra kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ cianyagana. Gaka nĩ kaũndũ karabangwo, nĩ strategy ĩratindĩkwo nĩ andũ arĩa makuhanĩrĩirie na president. No gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya hamwe na angĩ nĩ ĩroneka ĩgĩtindĩkwo nĩ minister wĩtagwo Ruku. No nĩ kũratuĩka gwatũrania kĩrĩma, ona kũrĩ ũguo gaka ti kaũndũ ke raithi. Edmond Gathiru nĩaretha gĩtĩ kĩa ũthaya kũrĩa kĩa kũrĩa ũthaya na kĩama kĩa DCP. Aroiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ hinya kũmatũrania tondũ aya nĩ andũ amwe, history yao nĩ ĩmwe na mabataro mao makoragwo me mamwe. No aroiga atĩ president na andũ ake gũtirĩ ũndũ matekũgeria nĩgetha makorwo magĩatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na mareciria atĩ gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo mekũhota gũkorwo makĩgwatĩra kura iria ingĩgĩkorwo ikĩhũrĩria ikabu ciao, makorwo atĩ mekũhũrĩria kura ici ciao gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo no mende gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha kura ici itigacoke gũtuĩka cigũthiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe. Majority leader wa kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi wĩtagwo Justin Kĩthĩnji onake nĩ aregete mĩario ya gwatũrania kĩrĩma. No ũndũ-inĩ wa bata, Deputy President Kithure Kindiki onake nĩ aregete ũndũ ũyũ. No ndeto nĩ iroiga atĩ andũ a President William Ruto gũtirĩ ũndũ matekũgeria na nĩ mageretie mũno na no marabanga. President William Ruto ena wendi mũnene wa kũgayũkania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha kura angĩgĩkorwo ndagagĩciona itigagĩcoke gũtuĩka nĩ ciathiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe, nĩgetha itigacoke gũtuĩka nĩ ikũguna mũndũ ũngĩ. Koguo haha nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũcorwo. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ya The Standard, mũthenya wa mũthĩ nĩrĩo igoti inene rĩratua itua rĩa kũragwo gwa Sharon Otieno, gĩkuũ kĩrĩa gĩkuruhanagio na gavana wa tene wa Migori wĩtagwo Okoth Obado na aruna ake erĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩgucĩtie magoti-inĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 8. Sharon oragirwo na mĩaka 26 akĩũragwo arĩ na ihu rĩa mĩeri 7, ihu rĩũmbũkĩte atĩ rĩarĩ rĩa gavana Obado. Anyitirwo mĩgwate Septemba 3 mwaka wa 2018 mena mwandĩki ũmwe wa mohoro. We mwandĩki ũcio nĩ ahotire kũrũga. Ngari ĩgĩthiaga no Sharon agĩthio nake na akĩagwo na agĩcoka kũragwo. Mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo mũtitũ-inĩ wa Rachuonyo kũrĩa mwena wa Homa Bay. Athecangĩtwo tũhiũ agacoka agaitwo nĩ kumbũkĩte ũrĩa athecagwo tũhiũ tũkaingĩra onda thĩinĩ tũgatheca nginya mwana ũrĩa ũtarĩ mũciare. Maũndũ macio mothe megũgĩkorwo magĩkĩka igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ningĩ President William Ruto nĩanĩrĩire akoiga mũbango ũrĩa arehire wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũcenjio. Mũbango ũyũ President we mwenye nĩwe waũrehire mwaka wa 2022, no aroiga rĩu mũbango ũyũ nĩ ũgũcenjio. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩremwo nĩ gũthiĩ college kana university nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, namba ĩno atĩ nĩ yongererekete mũno, atĩ na nĩkĩo thirikari ĩkinyĩte handũ ha kuga nĩ ĩgũcenjia model ĩno ya ũheani wa mbeca. Namba ya arutwo arĩa makoretwo matekũhota gũthiĩ college na university nĩ wagi wa mbeca, namba ĩno nĩ yongererekeire o kuma hĩndĩ ĩrĩa model ĩno ya ũheani wa mbeca yarehirwo. No na kũrĩ ũguo, thirikari yo nyene ndĩkoretwo ĩkĩruta mbeca cia kũigana kũrĩ mũbango wa ũheani wa mbeca wa HELB. Mwaka ũyũ HELB ĩraheirwo ciringi bilioni 56.7, o hĩndĩ ĩrĩa metĩtie makĩria ma ciringi bilioni 114. President rĩu aroiga atĩ kwĩna mũbango mwerũ wa kũhe arutwo othe a university na colleges mbeca, na akoiga ũyũ nĩ ũhoro tayari wĩ kũrĩa bunge. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua ndeto ici ikĩarĩrĩrio, ona gũtuĩka rĩu president aratwĩra ndeto ici ciĩ bunge, andũ maraciguĩrĩra mbere president agĩcigweta. Korwo ciĩ bunge hihi no korwo nĩ tũngĩgĩciguĩte. No kĩũria nĩ gĩkĩ, mbeca ikuma kũ? Tondũ mbeca ici itikĩrĩ thĩinĩ wa budget. Nĩ ndoiga budget nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio, HELB matinaheo mbeca ici, mbeca cikuma kũ? Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũhũrĩra abitha othe anene a gĩthirikari, na ngathĩti ĩno ĩrendaga ĩnengerwo biru ĩno nĩgetha makĩmĩthũrime. No na ĩno biru nĩ ta gũtarĩ, tondũ ona mamĩetha matinamĩona. Moria abitha othe anene a thirikari, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga kũrĩa ĩrĩ. PS wa gĩthomo kĩa igũrũ nĩaroigaga atĩ biru ĩno nĩ yarĩkire kuma kũrĩ ministry, acoka orio ĩkinyĩte ha, akoiga onake ndangĩmenya harĩa ĩkinyĩte. Ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria makĩria nĩ ĩraiguire nginya cabinet ndĩrĩ yaikara thĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia bill ta ĩno. Bill yothe nĩgetha ĩthiĩ bunge ĩkoragwo ĩkiumwo thutha nĩ kĩrĩa gĩtagwo cabinet memo, ĩrĩa yugaga harĩa cabinet ĩrũgamĩire ũndũ-inĩ ta ũcio. Koguo ona cabinet na maũndũ ta maya tarĩrĩirie, kũratuĩka gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. No president pia aroiga atĩ ĩno bill nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũkinya kũrĩa bunge. Angĩkorwo nĩ ĩkinyĩte bunge, ndĩagĩrĩire gĩkĩro kĩrĩa gĩa cabinet, na gũgakĩriga yagĩkinyire bunge atĩa. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroragia abithaa wa ũtungata wa bunge, kana nĩ ĩraririe na abithaa wa ũtungata wa bunge ũtangĩenda kũgwetwo. Abithaa ũyũ wa ũtungata wa bunge onake aroigire ndonete kĩndũ ta kĩu, na nĩkĩo kwĩna kĩriga kĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa president hĩndĩ ĩno. Rĩu makĩria ma arutwo arĩa maraingĩra university mweri-inĩ wa September, kũratuĩka makiri mahota gũkorwo makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa HELB gũkorwo nĩ nyihĩirio mbeca. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.